Kũringana na borithi a Kabarnet, ngari ĩyo mũthemba wa Land Rover ĩrĩa ĩrutaga wĩra mũciĩ-inĩ wa ciana wa Aurabamba o kũu Baringo ĩrakuĩte andũ 9 makiuma gũcera kĩharo-inĩ kĩnini kĩa ndege gĩa Kapchomuso. Hau nĩho cuba ya maĩ ĩrerĩkana ĩraingĩrire gatagatĩ ka breki cia ngari yerekeire Kiplewell na ndereba wayo araremwo kũmĩrũgamia na ona kũmĩiga mwerekera-inĩ ũrĩa ũbatiĩ na ĩrora njĩra na hau ĩroraga andũ 4. Kuna hii accident ambayo ilifanyika ilikuwa na watu 9. Tuko na watu ambao wameumia, wamepata majeraha makubwa na wengine wamepata majeraha madogo madogo. Tuko na watu 4 ambao tayari wamekonfirmiwa kwamba wamepoteza maisha na wengine bado wanaendelea na matibabu. Andũ acio angĩ 5 matigĩtwo na nguraro itiganĩte na amwe ao nĩ matũmĩtwo mwena wa Eldoret nĩguo makamũkĩre ũrigitani makĩria, rĩrĩa angĩ marathiĩ na mbere kwamũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ ũcio wa Kabarnet. Kuna ambao wako hapa Referral Kabarnet, Baringo County, na wengine wamerifariwa kwenda Eldoret kwa ajili ya matibabu zaidi. Ngero ĩno yũkĩte rĩrĩ rũhonge rwa ũmenyereri barabara-inĩ NTSA rũcoketie ithimi cia njohi barabara-inĩ kumana na kuongerereka kwa mĩtino ya barabara ĩrĩa kuma Januari nginyagia rĩu mwaka ũyũ ĩcũngĩrĩirie ikuũ 2689 gũkĩringithanio na ikuũ 2655 ihinda-inĩ o ta rĩu mwaka mũthiru, na andũ 60 nĩ makuĩte thĩinĩ wa thikũ 3 tu mweri-inĩ ũyũ wa 10. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.